Niedore Keso kagiagado Goro ikenete Niedore Keso kagiagado Goro ikenete Newaire Maro amavata Makonyonereria Jera ya igoro Ingerigo Ekugane wega Todo nevaduire Idaga diagora Dogoragia Diage nauge Que será fururi Dogoragia Diage nauge Que será Na umeru na okeje radona madena kore made kiwita papa adonego onire nivega kireke kwarerie adonego onire nivega Kireke warerie Atakwa ni mui odosio Todo moshari tua Najira ya oge Mwadhi anyue Na munene wanyu Na tura wadhinwa Tura wahigoro Ikarawa Rinetone Elijon na uruburu rukoragwo mafuku-ine ma nyimbo cia kiroho na rutagwo nditiga kuga baba ni wega na riu twatigaria oro kana hihi twatigaria thiko igire tu tugatinda o rucio na tugutinda o muthi na rucio na twatinda o muthi na rucio hatiri ndongi tuingire thiini wa thigoko ya kirithimathi ukiri mwega ni njitagwo Jeff Kuria ni ndakunyita ogeni thiini wa tabarira ya guthiririka muthiririko non stop na hatiri ndutanga muthenya wa umuthi ni muthenya
muthenya wa Tuesday warahuko wega mwatorana wega na mushwe asante sana na hari muthuri murata wakwa muno ni mubishofu wa Korea wa Apostolic Faith etagwo Bishop Gatimu ndumiriri yaku ni yakinya na muthuri gwitwo Gishana wa Githuku asante sana onake ageithike sana nigukorwo gimuthomera ngeithicio ndagika itari kunene kirekera tumatwambire na arume umuthi ni tondu muthenya wira turahurira nyimbo cia atumia ndona ndandikirwo message nyingi muno ati ndirahurira nyimbo nyingi cia atumia no nigo balance nigugeria ku balance tondu uguo nigo ukiagiriire otherwise tukauga happy holidays kuri andu othe na tugicokie ngatho reke nyambe ngutware mwekwe nginya kuria gwa andu megwitwo Changamkia Krisi muthenya wira ndirahenere ciringi 10,000 kundu gwitwo Mbere North ono muthi no ngwena na ciringi 10,000 muthikiriria ni tondu wawe kuhota gukorwo wifangite wega kwifanga ni kaundu kahuthu ukuya thimu yaku uthie haria *236*2# *236*2# na wona waingira hau muthikiriria ni ugucokia ciuria huthu urio kiuria ucokie na wacokia ciuria muthikiriria ukorwo uri beshaine nikio tungienda muthikiriria uhote gukorwo wina besha muthenya wa umuthi ugithie Christmas ndugathie na Christmas oro uguo tu uthie Christmas wi kindu muhuko na nikio turenda gukuririkania oringi ikinyaniriri riega ria guthie gwa *236*2# ungiona mweke uyu no ngunegeria ciringi 10,000 wabe wikare wina cio na kimera giki ni kimera kiega muthikiriria ni kimera gia cio ni kuga kwina shavashi ni kuga kwina mburi ni kuga kwina nguku na nikio turakwira ni gwa *236*2# uhote gukorwo ukiinuka wega wina besha reke guthie kana gutware mweko muginya kura Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital marigotendro na University of Manchester na the National Institute for Health Research NIHR ni maragwita gukorwo githimo kana ukirorwo murimo wa cancer ya esophagus na manyitanire na county ya Kiambu kuma Dithemba 1 mwaka wa 2025 ginya thaici no marathi na mbere na gukorwo makirora andu neno ni medical ni free medical screening na gukorwo thiini wa level 3 level 4 hospital cia Kiambu County na ni kuma rucini thaa 2:30 ginya thaa 10 cia hwaini na no twende muthikiriria ndumiriri no ikinyira andu aingi aria makoragwo na esophageal cancer uhoro makiri na uhoro na betari marihi 1558 itagwo toll free ningedora mena share no wandike message kuri research@kutrrh.go.ke research@kutrrh.go.ke niko tokukorwo kimenya ciigie esophageal cancer OC nekoragwo igikora kana ikoragwo muferethi uyu umite haha mumero-ini kuharuka uguo ginya daini niguo koragwo ukihutio na koragwo middle yabagiriria ha rugongo igathi ha gatagati na igathi haria the pio haria denyitanire na faifo eo na kana esophageal cancer neo yakana kuraga andu guku Kenya esophageal cancer ni uragite andu ingi muno Kenya na no twende umenye ati yuraga andu ni tondu waki kumenyekana andu macereirwo kwaga guthi thibitari na andu aria makoragwo makirorwo maroragwo hindi iria mahinda mathire na ni gukua macokaga magakua muthikiriria no twende gukuririkania ati esophageal cancer no irigiririo ingimenyekana tene nikio twakwira woe na mbeo ya 1558 uhote gukorwo roboyania na murimu cio wa esophageal cancer no hote gukorwo ugikara wega riu ni thaa 4 etukitire ndagika 27 karibu sana jitagwo Jeff Kuria no gukuririkania ciigie ngari cietagwo tucietaga WeGo ngari cia WeGo ihinda rĩrĩ wenda gukorwo kiinukia mundu gicagi no wende atwarwo gicagi ciana itwarwo gicagi wewe na maundu makureka WeGo kwandika kigo WeGo kuri 20425 ta uguo tumuthikiriria no me download kura kwa Google Play Store orodu na kwa App Store uhote gukorwo wikaire wega ari thaa 4 na ndagika 28
mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thainya na ndagĩka 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro ni wigirĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wĩra nĩ maroya mweke ũyũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na no ũhũthĩre paybill yao hatarĩ marĩhi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Thainya na ndagĩka 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ.
Kupakula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gikiro kia iguru. Nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe guthia na gutumira irio iria iraria wega na kuhuthira indo cia kiguni iria ikoragwo irio-ini. Ririkana indo iria cigeretio na igetikirika gukuhe uhotani thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria ni Barclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie umuthi na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux. Ngari hinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club. Huku kuri na offers cia mwanya oro ndomwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM na ningi no hinya *519*44#. Huku ni gwa Sifao Mobility magikwendithĩria thigũkũ njega. Ugikungwira thigũkũ ino ya Christmas na mwaka mweru ni wega uririkane ati gutiri undu uturaga. Thigũkũ iguka na ithie na maundu maria magwetereire thigũkũ yathira ni maingi. Ugikungwira thigũkũ kungwira na mubango niguo mwaka ukiambiriria. Ndugatuike kanua karia karĩire mbeu gagicoka gakiuria gakihanda ki. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Sonoko getika mai malome, maono
Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete no kĩhĩndĩ ĩrĩa kamũthenya ona no kĩhĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa magĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka kũrora mũndũ wothe mwendete no kĩhĩndĩ ĩrĩa kamũthenya ona no kĩhĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte hĩndĩ ĩrĩa magĩte gũka gwaku wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Aya, etagwo Kevin, etagwo DMG mena Kevin Maina. Baro hariru genagia ati gukena ni aria mamwehokaga wiki. Jaine ciao ndukaga riri wake. Giconoko gitikoima thome maundu mao marehaga gikeno. Kafagai etagwo DMG mainete na mundu witwo Kevin Maina ruboro wega andu aria magikorwo kure mitambo-ini yo kinyaniria ni marui hende reketwo challenges nyingi muno no reke nyambe njoke kuria kwa andu megwitwo jipange na viu sasa ni mweke wa gukorwo kirorera ifidi na kwirorera ifidi ugakorwo kinukana besha na urera ifidi iria tugaga ni cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwa kurura wendete na no hote gukorwo kihotanira kimanjika kia besha kugerera jipange na viu sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanira o muthenya ciringi 500 na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 subscribe kwa viu sasa orori kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number shoke bikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 30 na hota gutuika muhotani subscribe maita maingĩ otoria wahota na ningi muthikiriria werorera thinema ni ukuhota gukorwo wina mweke ni njikirine ga telefone BCLB license number 0000276 na twathiri Masai Mara hari kindu twitaga Jaza ndege hari self drive hari Dubai trip ici ciothe iragukinyira na ndu metagwo View Travel tugaga moments that matter memories that last 0703 254 agikorwo muruti wira wa thirikari gwendo thikiririe wega tondu ru mai mobi ni yagerithitio muno makiria tugukorwo hihi mwana ni murwaru ndurihite nyumba kana hihi wina ifata ria narua ariganiro ni mutugo wa tene wa kumatha ngombo kuihurithio maratathi maingi na guthie ofisi ya munene waku agwikirire kirore riu ni ati niguo hetukirio loan guku kwa mai mobi niwe ureka maundu macio mothe ugukombero kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 20,000 marihi na morihe mbere kana hii audio gieda hinya star 531 hash my mobi now you are in control hinya star 531 hash rune thainya etukitie ndagika 41 twathie kwa andu megwitwo oesophageal cancer ni cell kana ni cells ciambagiriria gukora haha faifu-ini ya kana faifu ire twaraga irio na mai itagwo esophagus na mufaifu ucio uthiaga kumuha mumero-ini ukaharuka nginya nda-ini yaku na nigukoragwo na mithemba ngurani ya OC kana esophageal cancer na ni hari no ya rugongo niyo twitaga upper ni hari no ya gatagati niyo itagwo middle ni hari no ya kianda biu itagwo lower na ihutagia mumero waku na no twende muthikiriria uhote gukorwo kimenya ati murimu ucio wa esophageal cancer niguo uragite andu na njira nene muno na niguo wakana hari kuraga andu esophageal cancer ni ya kana ona gukorwo andu magithimwo na ikonekana na ni tondu wa kumenyekana andu macereirwo murimu ucio ni hotaga gukorwo kihutiriria no koraga andu aingi na nikio turakwira ungithimwo tene muthikiriria ni hotaga gukorwo ugiteithika na njira njega maundu maria ungiona umenye wina
esophageal cancer nĩ gũkorwo na ũritũ wa kũmeria kĩndũ kana nĩ kamũkimo kana nĩ tũmaĩ ũranyua mũthikĩrĩria ũgĩtua ũkaigua kĩndũ haha mũmero-inĩ waku ũkĩrĩa irio ũkaigua nĩ ciambia gũcoka mũthikĩrĩria ũgakorwo wĩna acid ĩtarathira ũhoro wĩgiĩ irio kwa gũthĩka ũkaigua wĩna heartburn ũkaigua reflux ũkaikara ũgĩkororaga mũthikĩrĩria ũgaikara ũgĩathimũraga na ningĩ to ũguo tu ũritũ waku ũgathiĩ na njĩra nene mũno ona gũturwo nĩ gĩthũri ona kũiguaga mũgambo waku hingo ciothe no ikara ũkĩrehaga gĩthĩna ona wathiĩ bata ũkona kĩoro gĩaku nĩ kĩna rangi mũirũ na ningĩ gũikara ũgĩtahĩkaga thakame nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkwo no wĩkwo endoscopy na nĩ marĩ nyamũ metaga barium swallow na nĩ mathiaga magwĩka nginya imaging test ũgaikara wega endoscopy ũgakota gũkorwo ũkĩrorwo wega ũhoro makĩria namba nĩ 1558 toll number nĩ yo na ndĩrĩhagio kĩndũ ningĩ no ũthiĩ kwa research@kutrrh.go.ke hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra rũcinĩ angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega nĩke tũkwarĩria ici ciĩgiĩ esophagus cancer na nĩ wega tũkwĩre atĩ ũngĩthiĩ ũrorwo tene tarĩu nĩ mareka test kũrĩa Kiambu 3 level 3 oronduma na level 4 hospital nĩ gũkorwo kĩrũmbũiyo na njĩra njega mũthikĩrĩre ke twambe tũikĩrie haha ndagĩka inini nĩgetha wona twacokereria tũigue nyĩmbo ici njega njega thaa ithano tũtukanie cia mũthũngũtho tũthiĩte ũguo ihiga rĩtenema nĩndĩ ithe harĩwe tũmama na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩgĩa watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩ ninawĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na yakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga humba nguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe ya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri ihiga rĩa tenema nĩngwĩhitha harĩwe mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩ ninawĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na ihakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga umba nguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere
gania newa ono kirie lilia dale motu momo ki goka maitho tugi wanyo nilie weti gira kai okay nina woya ngoro lilia dete kilie mogwa tine mainge mono ona moma gerio no tugi osio wiki nyoka ginya waku wadhani nea je leire ira vimo nyinge deho kaga kiugo yake moyo wakwa wole now tugi watu kinya nito gake naga toke gosha gato rome meaka giri otu giwa mage gania newa ono kirie delia dale motu momo ge goka my love delia dale motu ndokora gwetagwo gicagi gya Riverori kuria gwetagwo Gacii na mwa muthuri ucio wetagwo GN ihiga ria tenema arorumu na utugi ni twakinyia hau rwimbo ruu nginya ndagika icio ingireke twambe riu tukuririkanie kana nyambe nguthomere andu aria ndirona mageithanitie guku hari andu meitaga Hagaria Babes mutongoretio ni mundu ugwitwo Esther Vathi Rastagal Joan Shi Kegwa urauga wekuo sana na ari mundu wetagwo Tijan Taraji ageithike sana kairitu kau ni kairitu gako kanini Wagishikabio Mary Michael asante sana rauga wekuo zaidi na thigũkũ ya Christmas ikorwo thigũkũ njega na mugikara wega tito washai marigiti tu hamwe muno na wahota uthakira rwimbo Ngai horeria marakara na mundu wetagwo
Karo Mwaura Ngai horeria marakara rwa Karo Mwaura nigo gwethera rwimbo my brother rukamake shoneti to ashai marigiti jefno wageithio ne Blue Gum kuma Kahato Baringo County on Reverend Patrick Waweru asante sana karuki mushumbu wa Gadhambi kirinyaga my brother de mitabo ini sana na aduna maramakia kohora wamu ya thank you very very much Fresh Tuesday oragwa weku sana ona korodi hota guthejera maitoka fori mwarithirie jigo kujaga ya Krithimathi tagwo no akihara wa Kiganda thank you very very much ndubirini cia kinya morning my brother dukaini cia gatatu nyeri turi hamwe muno guko gutire saini cia thigoko no kwiyumia sana tuikariti oro ugu na mujera mutire mbeca cia thigoko gacoka ngakora de guko de woika Merry Christmas Bob Mwatha wa Makobo Kibo tegathekia thank you very very much orauga weku zaidi na mundu tagwo Esther Thathi Rastagal Merry Christmas ucio geithia wa Kangara ni Mary kuma Kiaragana salimia James Kangara na Njiro Mkombozi Sister Jamuma Michael Jogu wa Kivuregwe geithiria Dr. Paul Kevisho wa Kangara ni gatho sana muthurio gwetwo Njoroge Trakadero asante sana geithaniria kou tuned in Samigunya wa Sam's Nail Beauty Parlor asante sana domiri yaku ni akinya tuhama muno gutko Ruby's Flyover Jathiman muini cheze ngaida kuhoya by Jathiman wa muthoni wa ujikirere hello Jeff hello Panolo enina kere tuko tune Jeff Muserere asante sana pike wa mso niko salama kabisa Jogona Kafuru thank you very very much Reverend Bidan good morning my friend twende kazi please look for a song called Mukuru wa Thina by Mary Shege a beautiful song ndona kanya nego wikiria mudo we gwetwo Jambo ne mwone kifudu wa maira mushiri fudu wa Duti asante sana mwalimu pia igethongosho nyahururu quick recovery to all the sick people waambie Mungu anawapenda sana leo hatiri ndugu muthikiria ne kwamba wikiria hanini tobe tuthie na ikihadatha ithano muhewa mainene gukorwa agiuka atumenyithie maria mari guku bururi-ini naja wa bururi ari thainya kana ithano tigarite ndeka ithano mathaa uramenyithio ni Inoro FM thina mbere kwamukira mohoro maitu oro ithari handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi Inoro FM ni kumucio wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru Inoro FM Sunrise Royal Junior School giathie Kogithogori the award winning school ni marakugwira arutwa grade ya kenda ni undu wa moimirira mega kigeranini gia KJSEA arutwa gicunje kia 64 hari igana ni marageire exceeding expectation na kio gicunje kia 36 hari igana maragia meeting expectation ni metito national schools na extra county schools ni thukuru wa day na boarding ura wihotanire mathomo-ini ni undu wa urutani wa gikiro kia iguru mathomo maitu ni highly digital tukihudhira projectors, screens, computers o hamwe na internet. Kwina iharo cia mathako, laboratory na irio ni balanced diet. Intake cia playgroup ginya grade ya kenda ni irathie na mbere. Ni undu horo makiria hura 0721 122 977 kana 0722 327 210. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neo KUTRRH bagiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitana na ithue o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithwe oro shini tukihagaria
Riu pressure ya back to school kihonia kiao ni fegi ya KCB. Turorete kuhingura mashukuru na gucokaniriria records cia shukuru ta kwamukira bithi, kubanga account uria kwagiriire na maundu mangi maingi ni kwa bata muno makiria hari shukuru. Cerera fegi ya KCB re hakuhi nawe tukubangire mibango yaku ya kubanga records cia shukuru na ihenya na kwa huthu makiria. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndemweke gukwendithiria ihinda riega ria Christmas ndumwe na mwaka mweru mwega wiyuritwo ni irathimo cia Ngai wa 2026 maundu makwagirire na Christmas nayo kwagirire urie wega na andu aku na mukenanire hamwe na arata na ndumwe muririkane nginya andu aria matari nigetha ona umage na kanya kau gakunyitana na getha na makoro magikena Ngai akurathime na gwikia maundu mega. Yes, riu ni mathaa kana ni kurikiria turarikiria twatigaria oro ndagika ithatu na ndagika ici ithatu reke tuthie kwaria gwachangamkia Krisi tukuririkania ati wina mweke mwega wa gukorwo kiinukana kimanjika gia ciringi egenege ciringi ngiri 10 ciringi ngiri 10 ni mbeca njega muthikiriria na mbeca ici ni guguteithiria gukorwo gika kaundu kamwe kana tubundu twiri uguthie mwekwe kuria kwa ukuya thimu yaku uthie haria hegwitwo star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ni kuhota gukorwo ukiinuka wega na kimanjika gia ciringi ngiri 10 na ici ni tugukunegereria oro riu ari mundu wajira Jeff Herbo kuhuritwo mundu gwetwo DMG atini aruigwa rweru wega nigo kuhorera badai dukamake no ginya de kuhorera ruboru dukaigwa wena problem no ginya gora no rekenya bethie kore kwa esophageal cancer kana OC ni growth ikoragwo igikora haria esophagus kana esophagus na ni muferethi uri koragwo unyitithanitie nda yaku orodu muna mumero na gukoragwo na mithemba ngurani ya OC ya rugongo ya gatagati na ya kianda na esophageal cancer muthikiriria ni koragwo iuragite andu aingi muno na niyo yakana thini wa bururi wito wa Kenya na no wende kana no twende uguthuke mathibitari-ini ma Kiambu level 3 na level 4 hospitals kuma thaa 2:30 cia ruciini nginya thaa 10 uhote gukorwo ukimenya uria kurathie no twende gukwariria muthikiriria andika message kana hore thimu ino 1558 nikino weke email kana tume email research@kutrrh.go.ke research@kutrrh.go.ke muthikiri ungenda kumenya uria ugukorwo giteithika guthuka kuria mathibitari-ini ma Kiambu level 3 level 4 hospital ugikorwo no igwe tora wina uritu wa kumeria irio gwa kahinda ka mieri igana ona muthikiriria ni wega uguthuke na ukorwo ukirorwo kana wina esophageal cancer nigetha hote gukorwo kirigitwo ihinda ria ragirire ni thaa ithano cia ruciini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na ikihanda thaa thita ni tukorwo turi nawe haha thaa mugwanja tukorwo turi nawe haha uguo karibu sana na jamu nene muno kundu kuingi Thika Road kuratuika kuri ona kajamu we uguo nitugucoka turubuyo ura kurathi na muraugire mutiri na mbeca cia Christmas kai kamurage tuhenia kana ni ati ai ngai mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ura kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mibango ya thirikari ya kuhura njeki kĩmbeca ikundi cia mũingĩ matũra-inĩ nĩ yagithĩtio kĩene nĩ mbeũ njĩthĩ
na muno makeria guku mucii munene wa Nairobi. Maroiga mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na nene angĩ thirikari-inĩ makoretwo magikungia wara makiheanaga ciĩranĩro njerũ matahingĩtie cia tene cia hĩndĩ ya kambeini. Ningĩ maugĩte nĩ marekwĩra thirikari nĩ wara ĩkungĩtie ĩkĩhũthĩra ũru kĩgĩna kĩa mũingĩ gũtabania kambeini mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 maranĩirie na Wainaina wa Kamũkwa nake agatuharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Mimi nasikia wengine wanakashifu, wanasema ati tusifanye hii kazi, ati bodaboda haina maana, ati saloon haina maana, ati event organization haina maana. Mifango iyo kuri bũrũri-inĩ ti hĩndĩ hanja ĩndĩ kuma mwaka wa 2025 yonekanĩte gĩtwarithio na mbere nĩ thirikari na gĩkĩro kĩnene. Muoroto wayo arĩ gũthugunda mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, kũmakũra kuma mũtũũrĩre-inĩ wa wagi wa mawĩra na gwĩthema na ciĩko cia wĩkinaĩ. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari. Kuma kũrĩ mũbango wa ũheani wa nduthi, macini cia gũtuma nguo, riko nĩ indo ingĩ thingira-inĩ wa iregi nginyagia mũtaratara wa nyota matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩtĩtũrithia atĩ mĩbango ya ũkũria nĩ mũnyiginyigi wa muoroto wa gũkũria wonjoria wa bũrũri. Kunafanyika empowerment sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Kila ward tutatoa vijana na biashara zao. Kila kijana tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara yake. Na ona thengia wa ũrutĩri wa thirikari matũũra-inĩ matiganĩte, mbica nĩ ngũrani. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ ĩkiuga mĩbango ĩyo ndĩrĩ na kĩhoto na ũigananu na ĩraguna namba nini ya Kenya. Thandi wa Wainaina, youth empowerment niĩ ndionete ũhoro waguo, matũĩ igũrũ kila kĩndũ, economy igũrũ na twerirwo bottom up. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa Tifa wa ica ikuhĩ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa Akenya othe matirĩ na mĩeke ya mawĩra. Namba nene yaya marĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩrĩte ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa mĩbango ĩno ya ũkũria ta nyota. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno nĩ gũcerithia na kĩwĩra. Kauga ici ciana hakuhĩ ta 400,000 nĩ cigũkorwo cikĩrĩkia cukuru. Arĩa angĩ twĩna handũ wa gũthiĩ o mwaka watara ciana 400,000 nĩ mahokanaga gũkũra gũtirĩ na wĩra. Thirikari ĩhote kũmenya ũrĩa ĩngĩhota gwĩka gũcaria na kĩa ũndũ mangĩhotaga gwĩka. Ona matũũra-inĩ ma nja ya mĩciĩ mĩnene ya Kenya ta Nairobi na Naikuru, namba nene ya mbeũ njĩthĩ yugĩte gũkinyagia rĩu ndĩrĩ ona tabarĩra cia ũkũria imakinyĩire. Ũndũ ũrĩa maugĩte tabarĩra icio nĩ cia matũũra ma mĩciĩ mĩnene. Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Alex Kenyanjui. Niĩ hatirĩ youth program ingiuga ya arutwo ĩgunĩte, tondũ ona scholarship ona icio ta nyota na ndũrĩ cinatũkinyĩra ithuothe, ona ingĩ ona citirekereirio bado ona citikinyĩte. Koguo kĩrĩa reka rĩ no gũtuongerera kĩ promises igũrũ wa promises. Ataramu rũhonge-inĩ rwa watho mũtongoria wa wakili Steve Bogwa maugĩte mĩtaratara ĩno ndĩrĩ na mĩthingi ya kĩwatho, makiuga nĩ thirikari kwĩhũrĩra ndebe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 na ũthũri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na nĩ koretwo tũhũthĩre mũno kwa ihinda ta karata ka ũici wa mbeca cia mũingĩ, na othe mũgambo wa ũrũmwe ũmwe wa kũdemand accountability na kũmenya mbeca ici nĩ mbeca cigana cihũthĩkĩte kwĩ nduthi ĩno, nĩgetha ũkĩrĩhĩra nduthi ĩno wamĩrĩrie mbia cigana, tondũ nĩ program citarĩ na njĩra, nĩ program citarĩ na umithio. Na rĩu namba nene ya mbeũ njĩthĩ yendekithĩtie atĩ kũgĩe na kĩhoto thĩinĩ wa ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ na mĩtaratara ta ĩno thirikari-inĩ. Tũĩ vijana barubaru twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ tũkorwo atĩ wa viongozi wa kesho, no rĩu rũciũ rwitũ rĩ nĩ ndigagwo rwakinya rĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa aciari a ciana igĩrĩ iria irekwagĩrwo mahĩtia ma kũiya mbeca baribari ciringi 30,000 cia gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga maroiga nĩ irahũrirwo mbara njũru na gũtigwo na nguraro. Imwana icio nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 11 na ũngĩ wa mĩaka 12 na irekwĩrwo gũtabania mahĩtia macio mũciĩ kwa mũndũ itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ kũrĩa mwena wa Mwea. Aciari acio maraigwo na gũtuĩka arĩa maracihũrire nĩ mararũgamĩrĩire ũrigitani wacio nĩ marĩkĩtie gũthitanga cira ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru.
Wathie nĩ mathondekithia ciana no nĩ gwatuĩka ciana nĩ igacokio mweri-inĩ wa kerĩ nĩgetha icokerwo mbica imenyeke kana ciana icio nĩ horu. Mo nĩ metĩkĩrĩte kũnina cira no ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte kũnina cira ciana tondũ itĩri irahora. Ciana twamera maũndũ mothe ma tũkanyitanĩra ciarĩkia kũbora kũringana na resort cia mweri wa kerĩ ciacokerwo kũrorwo ihana. Ciana citũ nĩ ithũkangie mũno tondũ tarua ngoro nĩ ta gaka ka my sister kena bandage angoro nĩ gaka ka mũtumia ũyũ ũngĩ nako kena kĩrema kĩnene mũno thutha. Koguo nĩ tũrigwa twĩna ruo rũingĩ mũno. Tũkoria atĩrĩrĩ maragĩte o kahinda ga kwaranĩria na aciari stand ya gũkinya hau marakinyĩte. Itibangĩtio kuna kamwe kau nĩ njara na kau kangĩ nako kena kĩrema kĩnene mũno thutha. Tĩrĩ ikarathi gaka kena kĩrema kĩnene mũno. Mwana ararĩ mohe njara na thutha agacoka akarindwo maĩ-inĩ akarutwo agacoka maĩ-inĩ rĩngĩ na agakunyangwo ngunyo nyingĩ mũno gũkũ ngingo na tu ya kerĩ agacoka akagwatwo ũciari wake akambarario ũguo na njara nĩ mũndũ mũrũme akagũithio thipa. Na watongoria kũrĩa Nyandarua marenda maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra matikae kunĩra maitho ene irabu arĩa mendagia njohi cia ndũgũgio magĩtongorio nĩ spika wa mbunge ya gĩcigo kĩu Wachira wa Waiganjo maroiga mambũra-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo wendia wa njohi ngananie ũkoragwo ũtororoketie. Njĩtagwo Wachira Waiganjo, spika wa mbunge ya Nyandarua, na nĩguo appeal to the public, kanitha, atumia, ciana, athuri, andũ othe tũteithie security agencies na information nĩgetha rĩrĩ kũrĩa njohi icio cirarugĩrwo cirutũrũrwo tunyitane ta Nyandarua tunine njohi ici ciothe cia ibango nĩgetha tu save generation. Sema sisi hatuna vita na mfanya biashara ambaye anafuata sheria. Sisi kitu tumefanya sheria tumetengeneza ni ya wale wanauza pombe haramu. Kwa hivyo wewe kama ni mfanya biashara uko katika town yenye inakubalika umefuata sheria, sisi kama county amukira mohoro mangĩ na njĩra matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩkĩrũmĩrĩra rĩa thaa thita thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ Wotugi notana tũthiĩ rĩu kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida topo. Mbĩtĩka cia gwetha timu ya bũrũri ũrĩa njorua gĩtaro-inĩ kĩa Africa AFCON no cirathiĩ na mbere na gũtamũranwo bũrũri-inĩ wa Morocco rũgongo rwa gĩtaro gĩkĩ kĩa Africa kũrĩa ũtukũ wa ũmũthĩ wona cihanda thaa 2:30 timu ya The Super Eagles ya bũrũri wa Nigeria ĩgũkorwo ĩkĩnyitana mashati na timu ya majirani Tanzania. Uganda nao macangarare magĩthaka na imwana cia Tunisia, gũkũ nao The Lions of Teranga Senegal magwe kĩharo na timu ya bũrũri wa Botswana. Nake mwandĩki rũhonge-inĩ rwa kũheana motungata ministry-inĩ ya mathako Evans Achoki augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnyitĩrĩra timu cia mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ matiganĩte mbere ya mathako ma Olympics kuri mbeũ njĩthĩ marĩa magakorwo magĩthakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Dakar bũrũri-inĩ wa Senegal. Timu ĩno ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩambararia bendera ya Kenya igũrũ makĩria harĩ mathako ma mwaka ũyũ marĩa marathakagĩrwo mũciĩ-inĩ wa Luanda, Angola, kũrĩa Kenya ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 7 na midira 7 cia dhahabu, 11 cia silver na 17 cia bronze. As a State Department of Sports will continue supporting all the disciplines so that they can get the exposure and the good training equipment so that they can perform well during the upcoming events. Remember, this has been a precursor or a qualifier for the Olympics that is coming up next year, and so we'll continue supporting these teams to ensure that they train well and so that they can perform well during the upcoming games. Athaki aya a Kenya maracokire muciĩ muthenya wa ira thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega marĩa mamahete mweke mwega wa gũkanyita itemi thĩinĩ wa Youth Championships. We've seen that we have had a very remarkable achievement of 35 medals. That is very, very commendable, and we are happy with our young, talented players who have performed exemplary well during these championships, and we are very happy with their performance. The advice I have for the athletes is that they should keep training as they set their eyes on the Youth Olympics in Dakar.
They should continue training, and we will continue supporting them, especially with all the necessary support that they require so that they can perform very well. Na muthia striker wa kirabu kia Liverpool Alexander Isak nĩarĩkĩtie gũthĩnjwo thũng'wa thutha wake kũgĩa na nguraro ĩrĩa ĩramunire thũng'wa weekend hetũku. Isak aingĩrire gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ Liverpool magĩthaka na kirabu gĩa Tottenham, na kũrĩa Liverpool magũthire Spurs na bao 2-1. Isak agĩbunga ĩmwe mbere ya agĩte na nguraro. Rĩu striker ũyũ nĩerĩgĩrĩirwo gũikara nja kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, Faida Tupuo. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inooro ni stesheni ya kwaya maisha. Inooro no iyashina Mungu. Inooro. Gawa mundu ni wega inarekio kaganagwo. Naoru nĩwĩtagwo oru na rekeo ithũranio tikaire ng'ania rĩkũ mũno na nĩ mũici wa ngũkũ reke magithi citai makagore tweka kĩgeranio-inĩ. Yahũragwo nĩ mũtumia rekei tũkoimbũra akae gũkagwo mũmero akae na tũtiĩtĩke kana tũragie o mwĩrĩ na nĩ kumwo gĩa kũrĩa maũndũ moke theri-inĩ nĩgetha tũteithanagie. Ngai ũguo nĩguo kare twaragĩrwo mwana Korongania nĩrĩtharia reke tũmwanĩrĩre nĩgetha mũndũ wothere mũka mũnaka mwĩhũgakaĩ tũtitwaragie na mĩhehu ta tũramwĩtigĩra ingĩona ngĩkwo nĩ mũkingo tũtikamake mũno agĩthikwo. Angĩkorwo nĩ mũici uga ihũgwo nĩguo kũrĩ nĩgetha arĩa othe agerera indo cikeherio mbere timũikaranagie nake ũkĩrora thimũ ndũrĩ andũ a gũcuka na thiĩte ĩyo thimũ no ngajage waiya. Na nĩwe Koro nĩ wagire mũka tũrena ndũkaithe andũ agwetagĩrĩra wakwaka kwa mũue ndona wathi wa kũgwĩma nĩ mandaigananagio mũtwĩke karambe warĩrĩrio tũgwethere orona gĩcokio yona gĩa ciana igĩrĩ. Korore kairetu wĩigĩire kaitho abau moreire mokagwo ona andũ anyu mamenye andũ aiguage mĩhuhu ũrĩa igĩtwo nĩ ng'ania kana wakwa indo citingĩrayo kaimĩra ithuĩ tũmake tũgwe mwĩre angĩkwaga ahũre thimũ andũ Korongania rĩ mũcenere kĩ andũ othe mamenye nĩ
nĩguo tũria cia thiri tũkamwĩra mbere andũ atũranagia thutha ndeto iraimire na ũ kana rĩrĩa twĩ hamwe nake tũkainĩra cia thiri gathĩgĩ Akiathana wega muge ogwo niguo kuri mai jamani nyake netiga kuigĩrĩrwo mũndũ akuage mũtharaba akĩona wĩ mũritũ bata kũregana koine nyũmba itũra itarĩ ciarĩka Ujani ale andu mutaja kagangoro Korode mediara le moini ugara inaga munoyo Koroka mauari moisi ugara inaga muno Matiku gaga matiko inu muno Adari mwega muno Leta Ay Andone Maria oria kore Tawa musao Okoro ni ole gasau Wehideire Neke tumenye Yeya No ditogo kaga matiko Tahado agegerega Kaidetu gakoima Gakoigoyo danke dikwo Okoro digo tarwoho Yaya Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwitare na mucamo mwega ona kana kuona mutumu ile hagarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Chairman, Board of Directors a Bingwa Sacco hamwe na aruti othe a wĩra nĩ maroya mweke ũyũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ kwendithĩria amemba othe a Bingwa Sacco na Kenya othe thigũkũ ya Christmas njega ĩihũirwo nĩ gĩkeno ona mwaka mwerũ wa 2026 ũihũirwo nĩ irathimo. Oroho nĩ maramũririkania atĩ nĩ maheanaga ngombo cia biacara, nĩ makombithanagia ngombo cia check-off kũrĩa aruti wĩra a thirikari nene ona cia county. Mena agents makĩria igana rĩmwe kũndũ guothe bũrũri-inĩ na
no uhuthire paybill yao hatari marihi. Ningĩ no ũgũre M-Pesa float kuma kwĩ account yaku, wĩige mbeca kũgerera M-Pesa paybill number 765244 kana kũruta kũgerera *667*2# kana kũruta na ATM mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026 kuma Bingwa Sacco, arĩa makũheaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M-Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities.
mathikĩrĩrie. Tumwetaga John Demathio ruburetagwo Marire Njaro na riu ni thaa ithano na ndagika 27 thaa ithano na ndagika 27 muthe turagwirire na muthenya wa Tuesday gutikoragwo maundu maingi no guthii uguo kahora kahora nginya tugikinye atiri undu ungi o kahora kahora nginya tukinye na we muthikiriria ugithiaga na mbere na kunyandikira message negumciona neguona message ciaku kwitukira 22989 hatiri undu tangaja umuthi ari muthenya uria tugaga muthenya wa Tuesday. Na ngurikania ati haria twambiririe muthikiriria twambiririe handu hega na nikyo ngwenda gukunegereria mbeca cia haha mabura ma Christmas mambiririe tene guku kwa Inoro FM no ndi na kiuria kuri we muthikiriria hihi ni withiranitie kumenya ciĩgie ceceni ya Inoro FM mahinda ma Christmas. Inoro FM nitukureheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chrissy promotion haria wina mweke wa kwihotanira o muthenya tafaraini citu ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca vari yani makiri ma mbeca wacokia ciuria huthu ciĩgie ceceni ya Inoro FM kuingira thini wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ni huthu makiria kirabatara no thimu yaku hinya *236*2# ucokie ciuria wingire draw-ini wihotanire mbeca vari uracokia ciuria maita maingi noguo urehotanira mbeca maita maingi hinya *236*2# nikuhota gukorwo uri mbeca-ini na wingo ni ngari iria ungioya muthikiriria igutware haria ukwenda taruge kama shopping ukiinukia andu aku wingo akiri weno oya ikinya riri yuka moja kwa moja kuria kwa wingo andika kiwa wingo kuri 20425 ngina ume download kuria kwa Google Play Store orumana kwa App Store na ni ukuhota gukorwo ugikinya ikinya riu ringi hihi ni umenyete ciĩgie Views sasa no makuhe mweke wa kuona blockbusters telenovelas ifidi cia mathekania na no gusubscribe kwa Views sasa kuhinya 724177 kuni kwa M-Pesa paybill number account name wikire namba yaku ya thimu na atiridu tangaja we na waigira moja kwa moja nginya kuria kuhotana mbeca vari tondo wa uhoti no thikotore anake osaba wanyu nine tone itigia kuiga mwana kio ena gio kinana gio tene we oratigia no itigia mwiso ndomo ethe sina isiko no itigia mwiso ndomo ethe sina isiko mwanake waigire wanake wakunino ni ahiki ukirigwo na Samusoni hinya wake ni maninire mwana kio gitie kajangana mweri kwa nyue mwono rimwe no itigia mwiso ndomo ethe sina isiko no itigia mwiso ndomo ethe sina isiko ikena mukenagia Ngai no thikotore airetu ni mwetwire mawa marume joi ya thuri mburi ruracio ciothe mwarira kirabu no ikeno mwiso gathi kuona ria naironi no ikeno mwiso gathi kuona ria naironi mwari uyu watwire mwiri waku ni nduka na thoko korwo ni ria tene gutire mugathi ungicoka muigana watu wa mbururu tukuna muthenya mbogo mwirĩithia no ikeno kaya kũgwarurie tangoni no ikeno kaya kũgwarurie tangoni
mwetagwa thuri muthurania ndeto no thikũ tũrĩ mwathurire njohi nayo ĩkĩmũtongoria mĩmero ĩyo yanagia kakakaka nĩ ũndũ wa kũng'ara nyotoka nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ mũthuri wagũthwo nĩ mbure mũguo rũgĩtema hĩndĩ ĩrĩa warĩhwo mbeca ciria macani na kahũa wetiriti canjaga mĩciĩ yanyu atumia no mĩgomo nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ tumia mũtumagĩria ndeto no thikũ tũrĩ atumia wĩra wanyu no acucucucu handũ ha gũtuga mũciĩ no mawara ma kũritia rũme mũceneneko nĩwe ũcio kĩnĩra ihũgo mũceneneko nĩwe ũcio kĩnĩra ihũgo tumia tiothe ũru no thoko ndĩagaga mũgũrũki aingĩra kwa mũnyanya weno ndeto cia kũinamania thoko mutumia mugiakaga gwake ũrĩa mũkĩigua getharĩria no ndeto mũriga igĩrĩ ĩmwe gacura no ndeto mũriga igĩrĩ ĩmwe gacura andũ aitũ ciathua ndongoria itikinyagĩra nduma aciari na njiarwa cianyu mũmenye atĩ Ngai ti mũkenu thutha wa kũmĩra mbũgũ mũno wakwa rĩu ũrakĩnyonia changanya toro ndũkwenda mchanganyiko changanya toro ndũkwenda mchanganyiko andũ aitũ ciathua ndongoria itikinyagĩra nduma aciari na njiarwa cianyu mũmenye atĩ Ngai ti mũkenu thutha wa kũmĩra mbũgũ mũno wakwa rĩu ũrakĩnyonia changanya toro ndũkwenda mchanganyiko changanya toro ndũkwenda mchanganyiko nĩguo ũkwenda ũgĩ etagwo karukwa kĩa rũtaro rũtagwo mwana wakwa na rwatũkinyĩria wega thaa thita itigarĩtie ndagĩka 25 namo mathaa gũkũ kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ watu gĩnotana Moduri nama, moduri nama, ona mwaetania amotumia waku ambai mwalie tondo na mama dhanwa meke ondo kimwe matike agaga na magukomorania moduri angenegena otumia negene ndonge kiriongi nihendaga omwe wao wetue kiguoya moduri angioka igoro motumia kaigoro nonge oreliongi nihendaga omwe wao etue kirimo karathe mwalie na mamusalie anja tondo na makweliro timarona na ndo itume nduiriro ningemomenye itare ndundu rĩariro rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe nĩ kwaria nĩ kwendana mũthuri angenegena mũtumia negene ndũngĩkiria ũngĩ nĩhendaga ũmwe wao wetue kĩguoya mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia ke igũrũ ndũngĩhorerio ũngĩ
nihendaga umwe wao wetue kilimo. Mbere ya mutumia na maorite gwake niambe na maeyurie kana ne akerira kaba atangiorite tondu ekuma gwake atungaga rumingi makamunania switi kana ni ohani kahimbi totakigwa akarekio bara muthuria ngenegena mutumia negene nonge kiriongi nihendaga umwe wao etue kigwea muthuria ngioka iguru mutumia oka iguru nonge oreriongi nihendaga umwe wao etue kirimo. Matiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana ikurora naku na mbere ya muthuri na mama tiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana icio ikuigwate muthuri angenegena mutumia negene nonge kiria ungi nihendaga umwe wao wetue kigwea muthuri angioka iguru mutumia oka iguru nonge horerio ngi nihendaga umwe wao wetue kilimo. Na mbere ya muthuri na mama tiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana ikurora naku matiganete na mutumia wake mambeme yurie ciana icio ikuigwate muthuri angenegena mutumia negene nonge kiria ungi nihendaga umwe wao etue kigwea muthuri angioka iguru mutumia oka iguru nonge horerio ngi nihendaga umwe wao etue kilimo. Nihendaga umwe wao etue kigwea muthuri angioka iguru mutumia oka iguru nonge horerio ngi nihendaga umwe wao etue kilimo. Muthuri angenegena mutumia negene nonge kirio ngi nihendaga wasomora kemindo jora niki na wakonja migutha yaku yothio na wakora maitho imbia miromo muhiki waku ndamuinia ndasi kahinda mwikatea cokia kimindo jora mwanake gutiri undu njikite cokia kimindo jora mwanake gutiri undu njikite. Ne pate-inĩ gũtiũranagio arora wakwarainio nĩ Kamau wa Kamau maraina na Njũgũna mũhiki waku ndamũinia ndacini na mũhũra kĩci cokia kĩmindo ndora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokia kĩmindo ndora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Korwo nĩ ngũmwendaga hĩndĩ ĩrĩa gũkomete gĩtĩ-inĩ ĩthire
nake ndongemuona rĩngĩ ndiramwenda ndona kĩine wiki ndamukipa misi tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩhota wĩ mũrĩu ũratũgũgũ gaita njohi ciene tarora ũrĩa ũtahĩkĩire thiti yaku na gũthuguma ĩwĩthugumĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩhota tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra mũhiki waku nĩ mũthako wega na kwĩhumba nĩehumbĩte o wega no ndarĩ na mwene na ndarĩ ũtheri coka toro ninie mũhiki nĩegũgwĩta mũinũke tiga inegene nĩũkũnyararwo nohetwo gĩtĩo tiga inegene nĩũkũnyararwo nohetwo gĩtĩo thũkio hiki igongona rĩrĩ rĩtĩtwo andũ othe arora nyakĩnyua maraino wega coka gĩtĩ-inĩ manyua warĩo ndũgaitio kĩonoria tiga inegene nĩũkũnyararwo nohetwo gĩtĩo tiga inegene nĩũkũnyararwo nohetwo gĩtĩo Asomora kemindo jora neke na wakoja megutha yaku yothiũ na wakora maitho waimbia mĩromo mũhiki waku ndamũinia ndaci kaĩ ndamwĩka atĩa cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte Simon Kamode and Drunken Master Kananjike. And on behalf of Team Therereka tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho ho ho! Merry Christmas! Ndageria gũthiĩ wĩra ũkare
cokia muhindo nyumba ndukeite igirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na nikuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda switi cokia muhindo nyumba ndukeite aciari aku ni marega tuhikanie uguo ni arega mwendwo tuike wakwa atarora ndirona hena gitumi yamunika undu tuiguithanirie igirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na nikuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda mwendo acokia muhindo nyumba ndukeite igirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na nikuonongi ndaguthaitha korwo ni unyenda switi cokia muhindo nyumba ndukeite indira tumite athuri kwanyu mucii uguo aramerire ati ndangeria nao wendo ni ndiratumĩirwo hendimeni irero ingĩkonwo kuu nĩ kanyanga ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite tindago kirumio tandarama ugikanagio ndukanonwo na niĩ aria nyũkwa maranyonire anyu wendo nĩrarutirwo rũhiũ rwa njora ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩkamwana kanini na karĩkĩro andire mĩtugo mĩũru aramenera kĩ onenda njohwo kĩremba nĩguohwo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuonongi ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite va thita ĩtigĩtie ndagĩka 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũgĩnotana nyihia pressure ya back to school na KCB hihi nĩ ũtingĩarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522# hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people, for better.
kirega gutuigua matumake kwire matirejika hinya wake niguo mwihoko witu gutire hindega yatagiuka kurora mundu wothe mwendete no kehereria kwi muthenya ona no kehereria gutukite hindiria pakite guka gwaku wera gutire mundu kehirereria
ona no kenderia gutukite kenderia pakete gokagwaku wera gotire mundu ngigirereria Yetagioka Korora mundu wothe mwendete No kenderia kumuthenya Ona no kenderia gutukite Kenderia pakete gokagwaku Kwera gotire mundu ngigirereria Yetagioka Korora mundu wothe mwendete No kenderia kumuthenya Ona no kenderia gutukite Kenderia pakete gokagwaku Wera gotire mundu ngigirereria Gotire yetega yetagioka Korora mundu wothe mwendete Ona no kenderia gutukite Kenderia pakete gokagwaku Wera gotire mundu ngigirereria Mwaka wa 2025 ni tondu wa maundu uria makoretwo mahana rubero ni rukoretwo rukidathima muno rugirutagwo ihoya mwaka wa 2025 ni haria wikiraga play ukauma haha ugathie nginya na Ivasha ugacoka o githikagiriria rwitagwo amwehoki na rwatukinyiria riu wega thaa thita cia muthenya kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tucokeru tutigie 1 hour yo tuna ciringi 10,000 tugukunengereria na ndina ciringi 10,000 ndiamenya turauga twina Shiro Wagoco twina Kafugwa man na twina mundu witagwo Muhenike ruga ngiuga turi aingĩ gũkũ na nĩ thaa thita cia muthenya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Ceceni hakuhĩ nawe Inoro miaraho miaraho miega ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo. Family ya mubunge wa tene wa gicigo kia Likuyani kuria mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri niwe Enoch Kibunguchi rĩu ĩrahinyĩrĩria ũthuthuria ũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Kibunguchi arakuire hwaĩ akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kuria mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu magĩtongorio nĩ Kelly Walubengo moigĩte mamũtwarire thibitarĩ kiumia gĩthiru arĩ na thĩna wa nda thutha wa kwĩrĩkana nĩ arĩte irio itarĩ njega, na rĩtana rĩao nĩ rĩamũkĩrĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa akĩhoera famĩlĩ ya mũtongoria ũcio wa tene kũgĩa na ũmĩrĩru. Kibunguchi anatungata ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lugari mbere ya kĩgayanĩtio maita merĩ na ningĩ anakorwo arĩ mũnini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ.
It is unfortunate we've lost him before he's had that opportunity to have that comeback, to serve the people he loved and to put things right for them. But we pray for the family and the people of Lukiani, the people of Lugari, and the people of Kenya, friends of Kibunguchi, who have been calling the whole morning, shocked about this death. And may the good Lord rest his soul in eternal peace. We do not believe, I strongly personally do not believe that that's a normal food poison, because it looks like whatever was happening was just very aggressive, and maybe it's a different substance that was introduced into my uncle's body that was giving us all these challenges. We even felt sorry for the doctors, because sometimes, they'll come and tell you they're dealing with 4 or 5 different things. They're dealing with, with failing kidneys. They're dealing with a blood clot that they can't find. They're dealing with intestinal bleeding in the stomach. They're dealing with the heart, breathing issues. So you could tell the doctors don't even know what to actually focus on. So that's why we strongly feel that there was foul play. Our uncle has been a very healthy individual, very healthy human being for as long as we have known the guy. Tukiuma kuria mwena wa Likuyani tuthie kuria mwena wa Naikuru, na ciana mugwanja cia ndigwa iria cikaraga na gukawa itura-ini ria Sondu River kuria mwena wa Kuresoi riu ni cionete uteithio na gucihe gitumi gia gukungũia mambura-ini maya. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rugongo Alfred Mutai niwe uratongoririe muingi gwakira ciana icio nyumba na kumaruta minyamariko-ini. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Magana ma aikari a itura ria Sondu River wodi-ini ya Nyota magomanite igongona-ini ria gutuga ciana mugwanja cia ndigwa kuma family imwe magikira wira wa kuhingũrwo kwa nyumba yao iria marakirwo ni mũmbunge wa Kuresoi ya Rugongo Alfred Mutai. Leo nataka niseme shukrani kwa kila mmoja ambaye ameweza kuchangia kwa njia moja au nyingine, hadi hawa watoto wadogo ambao waliwachwa na wazazi kama mayatima. Mmoja mdogo ndio ako na mwaka moja, aliwachwa na wazazi akiwa na 3 months. Ciana ici mugwanja ciatigirwo utheri uria munini ari na mwaka umwe thutha wa nyina gukua kumana na gutorio ni ndwari aria irakoretwo igiikara na guka wao nyumba-ini ya rumu imwe ya mabati. Nikachunga hawa hasa mahali kwa nakaa ni kwangu. Nashukuru maofisa na majirani na mheshimiwa, nimeshukuru sana, ameichengea nyumba. Sasa sina ya kusema, hiyo papu zangu anakaa mzuri, chakula wananchi na sauti hawa. Asanteni sana wananchi. Ni hindi ya igongona riri Akenya moretio kugayana na aria hatiririku kimuturire ihinda-ini riri ria thigũkũ ya Christmas. Na tunajua kwamba ukisimama na mnyonge ama usimame na mwenyana baba ama mama, umemkopesha Mungu. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kumkopesha Mungu na ako tayari kutulipa katika jina la Yesu Kristo. Ushukuru Mwenyezi Mungu na uangalie ni njia gani utasherehekea Krismasi. Ukiweza kutembelea wale familia ambayo wako chini, kwa hakika hiyo ndio njia nzuri ya kusherehekea Krismasi yako, na itakuwa ni baraka kubwa sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kuresoi ya Rugongo kaunti-inĩ ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na waciaria ciana iria ikoragwo ire na wathe ni matarĩirie kĩeha kĩao kumana na gũkorwo magĩthutũkanio ni family ciao hamwe na mũingĩ. Makĩaria kũrĩa taũni-inĩ ya Nyahururu moigĩte ũreri wa ciana icio nĩ ũbataraga wĩheani wa mwanya, makĩenda ihĩmbĩrio o ta iria ingĩ itarĩ wathe. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratũmenyithia riboti ĩno. Family iria irĩ na ciana irĩ na mawathe ta ma cerebral palsy na autism irathingatwo kũgĩa na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ gũikarania nacio mĩciĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũmamũka ona kana kũmahitha mĩciĩ. Kumagia ũhoro wa ciana icio igĩthũrwo mũciĩ nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, no tũrie hihi community atĩ ciana ici cingĩkorwo na cukuru yao kana hihi marorwo mwena wa ndawa. Tũrĩa mũrona thutha wakwa nĩ tũrĩ na aciari arĩa mahĩtũkagĩra mathĩna macio, aingĩ ao nĩ manyuaga ndawa. Cukuru cia ciana ici no nginya ikorwo ci very expensive, ũguo no tũrie tu community makorwo magĩtũ favor nĩgetha ciana ici cikorwo cigĩfiti kũrĩ ciana iria ingĩ. Nginya community-inĩ itũ okorwo nĩ
gwita mashukuru na kanitha-ine tutiekereire undu ucio na ithu tugakeigwa turi left out turi ta aciari acio na tukaigwa tutari handu haria hagireire. Reke into embrace ciana iria ciena wathe na muno aria mararera twana tou tondu ni marahitukira moritu maingi tondu monekaga tari o mendire kugia mwana. Maritie mari kanitha-ine wa CFF Nyahururu hindi igongona ria gucokia ngatho na gutua andu aria marumbuyagia ciana iri na mawathe mwena uyu. Ciana ici nituonaga ta maratengwo kindu kia mbere matifitagi ni undu wa monekaga tari ta bia baya to autism ni makoragwo me hyper somehow uguo ciana iria ingi monekaga tari kurema kana ta gukorwo mena murugarugo kana kwaga gikindirio. Reke tuka integrate ciana ici nigetha onacio iran maundu maria ciana ici ingi iraran no koneta kanitha-ine ri reke tukaga gutugiria o ciana iria irahota maundu nginya ici citu itarahota fiyo ri reke necio tugaciira congratulations and you have done well na tugacihurira ruhi nigetha nginya ciana ici ingi itari na mawathe ri imenyete riri gukorwo na wathe ri ti kwendera. Makanitha ya mothe thiini wa Nyahururu ni metikirite ati aciari aria mena ciana ciena wathe ti kwitiria meitirie ni aciari ta aciari aria angi na nikio ni monete ni wega moke mamete marianire nao makenanire nao. Ngirifoto-ino FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Ndagika ni mugwanja ihetukite thutha wa thaa thita mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njire gwithera na wega mamukire ona ciarikie kwihanda thaa mugwanja njitagwo muhia wa maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Put your hands together. Yeah. Ijapo safari wena ugumu, utanishika mkono. Ijapo adui aje kwa vishindo, bado wewe uko nami. Ijapo safari wena huzuni, utayapanguza machozi, yeah. Ijapo adui aje kwa vishindo,
nami. Utayarejesha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige. Nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu. Utayarejesha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige. Nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu. Ijapo utanishika, ijapo adui aje kwa vishindo, bado wewe uko nami. Ijapo safari utayapanguza machozi, ijapo adui let me say, utayarejesha miaka yote. Nimeona wema utayarejesha miaka yote. Come on, everybody, give the Lord some praise. Ijapo utangaza, ijapo adui aje, ijapo safari maji ya uzima, ijapo adui utayarejesha na nguvu zako, utayarejesha miaka yote. Come on, celebrate Jesus. Atayarejesha yote. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. My work is easy because I use Click. Bas, asante sana. Leo ni thaa thita na ndagika 16 umuthi ni muthenya wa Tuesday. Tutigira thikũ igĩrĩ muthikiriria na nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ mebangĩte wega. Hihi mwaka ũyũ wa 2025 ũragũtwaraga namna gani? Mwaka ũyũ wa 2025 ũrarĩ na maũndũ maingĩ, tũkĩrũga mwaka wega wa 2025, Ngai agĩtũteithia twambĩrĩria mwaka wega na twathi naguo wega. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ karambire gũkũrehera kidogo mathina? Kwĩ maũndũ maingĩ mahanĩkire, mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano
ya Gen Z hĩndĩ ya sabasaba no kũragirwo andũ, biacara cia andũ igĩcinwo, ũhoro wĩgiĩ ũteti mũingĩ ũtarĩ njĩra, ũhoro wĩgiĩ andũ ateti kũrumana, ũhoro wĩgiĩ bara, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrarĩ namo. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩririkana mwega kana hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrekĩkire mwaka wa 2025 thaa thita na ndagĩka 27 nĩngũkorwo ngĩũka nĩgetha twarie nawe ndeto icio. Otherwise message reke ngũthomere cigano na cia andũ arĩa ndĩrona gũkũ. Asante sana, ndũmĩrĩri nĩ njega cigũkũ nyingĩ. Right, thank you muno Leshan, ndona ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩra, nĩngũkũhũrĩra nyĩmbo icio ũrenda. Na rĩu ithaa rĩrĩ mũthikĩrĩria no kwamba gũikĩria, na itanamba gũikĩria reke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa andũ megwĩtwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi nĩ mambura ma Kirithimathi marĩa mambĩrĩirie gũkũ tene, na mambĩrĩirie gũkũ tene mũthikĩrĩria nĩ gũkũ kwa Inooro FM. No twĩna kĩũria kũrĩa mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ kũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi promotion, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe, wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari, yani makiri ma mbeca. Wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM, kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ mũno. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu, ũhihinye *236*2# ucokie ciũria thĩinĩ wa draw na wĩhotanĩra mbeca varivari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ, amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma Christmas turagũtambũrĩra kana turagũtambũrũkĩria guoko na ũgakorwo wĩikaire wega. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra, ona andũ getĩkĩre gũtigwo na thutha, hihinya *236*2# wĩhotanĩre Changamkia Krisi promotion thĩinĩ wa Inooro FM, hihinya *236*2#. Hithi no igũkwĩre meciria, thaka na wĩgarũrũki, gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo na mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nawe wĩhokeire andũ aku, mũndũ ũngĩenda matware wega, ngari no ĩmwe tu ĩtagwo Wigo. Tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega na thũrime na njĩhokeku na ĩna ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Onawe tugaga hingo ciothe ũkuo no shaba. Ngiuma hau no nguthũke gwa Viusasa arĩa makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa o rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wagĩe na point 30 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũtora kũhoteka, na ũrora thinema nyingĩ no gumieke yaku irehotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩre nĩ gatarabona BCLB license number 0000276. Ũngĩenda gũthiĩ Masai Mara, jaza ndege nĩ yagũthiĩ Mombatha nginya Diani nginya kũrĩa kũngĩ mũrũmbũiye. This festive season turathiĩ Coastal, no tũthiĩ nginya Dubai gũkũ kwagĩra makĩria festive season ĩno. Mũthikĩrĩria namba nĩ 0703254254 ũhote gũkorwo ũgĩcera. Na ndona ndacokereria mũthikĩrĩria no gũkũririkania ciĩgiĩ MyMobi. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, ngwenda umenye atĩ rĩu maũndũ nĩ mahũthire wĩna MyMobi. MyMobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria, tũgũkorwo twĩ haha nawe, kana nĩ mwana mũrwaru kana nĩ mbeca ũrenda gũkorwo ũkĩrĩha, tũrakũnengeria mweke wa kũinũka na mbeca. Riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kwĩhũrithia maratathi maingĩ na gũthiĩ thabarĩ. Mũnene waku atĩ ũgeterera gwĩkĩrĩre kĩrore mũthikĩrĩria, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩna MyMobi, MyMobi ĩkũheaga ũtungata no ikara wega. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 na nginya ciringi 20,000, hihinya *531#. MyMobi, now you are in control. Rĩu nĩ thaa thita na ndagĩka 21. Thaa thita na ndagĩka 21. Reke tũthiĩ gũkũ kidogo tucoke tucokererie. Murimi Agrimix Nutrition Limited nĩ makũreheire irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ cia kuikarekia matumbĩ
manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia guthondeka irio cia mahiu ni hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegu cia cotton, limestone hamwe na nutritionists aria marutithanagia wira kwa hakuhi na arimi. Ni undu uhoro makiria hura 0745 222 999 kana 0741 230 047. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiriria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitanira na ithue o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Sunrise Royal Junior School giathie Kogithunguri, the award winning school, ni marakugwira arutwa grade ya kenda ni undu wa moimirira mega kigeranini gia KJSEA. Arutwa gicunje kia 64 hari igana ni marageire exceeding expectation na kio gicunje kia 36 hari igana maragia meeting expectation. Ni metito national schools na extra county schools. Ni thukuru wa day na boarding uria wihotanire mathomo-ini ni undu wa urutani wa gikiro kia iguru. Mathomo maitu ni highly digital tukihudhira projectors, screens, computers o hamwe na internet. Kwina iharo cia mathako, laboratory na irio ni balanced diet. Intake cia playgroup ginya grade ya kenda ni irathie na mbere. Ni undu horo makiria hura 0721 122 977 kana 0722 327 210. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega nice extra premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa nice extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri. Nyitana na ithwe oro shini tukihagaria. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rehafithi kugerera new KCB mobile app, USSD, KCB Paybill, Neo 522-533, ona kana KCB cards, ona kana usherere ruhoge rwa KCB rurero hakuhe nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB gwothe fururini. KCB Bank, for people, for better. Aya, ndagika ici cigũkorwo igĩũkamuthikĩrĩria no twende kwaria kidogo tũranie na ngũroraga maumĩrĩra marekererio kũratuĩka Akenya gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana marauga William Ruto ndagathurwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga, na gĩcunjĩ kĩa 30 makauga nĩagathurwo kĩroko tene. Gwikirigite gwikwo thuthuria ngĩronania atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 38 marehoka na marauga atĩ bũrũri ndũratwarithio wega ũrĩa kwagĩrĩire. Waithe kawaji aratani ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ tũragajũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũu na andũ ono wĩna tũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩkai wiki ũrĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kai wiki ũrĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmũheithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo waio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda mwatwaraga borithi nĩguo mũnyararithie ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irĩa thĩna
ukitwara rumande ciana ciakwa iria thina ukiria kanirira ikayakiraga nani manyenjagira iraihu kayakinyia buti manyenjagira riari Jehova gikuderia maina tubros ngeithiria sakikana ibasa riu ndorete ngona uria ingika ciakwa nigetha magikene no ndioire ndiite kana nyue marathioni nigetha magikene ndacoka ndatarania kariri kana andu akwa kĩnũru kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ no kaithiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kaithiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia Wapoi wa Nyondo mũtongoria wa yuthi Mũrang'a uria ndorete thino andu no magukekie ukiaga ugi muingi magukekie ta muti matige wang'auka thutha-inĩ mathekage makiugaga ka mundu ithe gatiakuire matwaraga borithi nĩguo mũnyararithie ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna ũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna ũkĩakanĩrĩra kayakĩraga nani manyenjagĩra iraihu kayakinyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia nyaga wa certified home na ũratwenderia mĩgũnda nĩngũkwĩra kaũndũ wĩtĩkie kana ũrege ona ũngĩthũrwo nĩ andũ Ngai ndakũmenete atĩ nĩ nĩhihagia na ndathingĩtwo ndĩ muoyo njigĩrĩirwo kĩũndũ kayakĩraga nani kĩnũru kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ no kaithiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kaithiki ũĩ manyenjagĩra iraihu kayakĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia waithaka mbose eitheka wa wai matũragia ke andũ a kĩũndũ maũndũ witũ rũboro-inĩ tũnĩ waithaka mboshe rũgĩkwo remix nĩ waithaka wa Jeni na rĩu nĩ thaa thita na nuthu tũgĩthiĩte wega mathaa maya nĩ mega no gũkũririkania ciĩgiĩ Krisi changamkia Krisi nĩ ihinda rĩega mũthikĩre tũrakũnengereria nĩgetha hote gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri ikũmi nĩ mbeca njega ingĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩmwe makinya merĩ no igũre ga shopping ta thaa ici no igũre tũmaguta no igũre mũtu no igũre tũindo tũingĩ ciringi ngiri 10 gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ mbeca ingĩkũhatũra oro handũ na kũingĩra kuo hihinya *236*2# *236*2# mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Changamkia Krisi na tũkũnengereria ciringi ngiri 10 mdogo mweri ũcio kana mwaka ũcio ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra tondũ tigĩtio ro thikũ nini mũno maũndũ nĩ mararĩ maingĩ mũno ndũmĩrĩri ciaku no ikorwo njega 0722200720 kĩũria ũkacokia na anja na ũgakĩgeithia mũndũ ũmwe kana mũndũ ũmwe nĩ mwega kana erĩ na magakĩigua wega ngeithi cia kirithimathi alo mathaa-inĩ maya ma thaa mũgwanja-inĩ ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria alo kwana te muthuri Ndio na kimanda ya mũciĩ mũnene wa Ngoma ira aha magitaga ya Ngoma mũndũ akĩkorenda kĩnge nĩguo tho ya Ngoma njuge mwaka ũyũ ũrarĩ mũritũ nĩ waritũha mwaka ndakinya rĩu reke ngũthaithe ngwĩre rĩ kũringana na economy ũrĩa rĩhana rĩ
kondo mengwe cia de kindu rimwe rituhirira ndiame yake yatuma kurituhe na njira nene guthii kane hari twaki ndi cikane na kugwari ha tugokira tene Rarigore bottom up with the kade kiutayo na iguru harukitio ndari kade ategumiria niguo tukirwo baba boga tukirwo jamba cia buda hazuradia polo riu teke ngikwire nigithira githeri hazuro cia ararira ikudia Exactly, ikudia na waida kana kabila na kiro kwa ndio kuhana bwana itu Nitawe yoko tarule ke go for example that for example ye de ya hudi da husia o de ya da funi da husia ndo ndo ko ngo kia tatu dale ke go bwana itu da hudi o kadira da hudi ta no kalori da hudi ko bi obela hudi ado de ko hura go tia de ko ri kala ye koi niguo kugeria kore na hudi cio gakora ni undu wa kore muritu muno ikono mireke ture thirikari ikono minindo pio na ndeigua gukirwo ati anga tuguria ngana gukwanga Singapore kaderetwo ndi Singapore iko kwa tugutwarwo tumenye muno tondu twaigwe bottom wa Africa icio tae watwaro thikio rwaraga sukari ndingani Kira wadi kuri riga botrato. Itu jadi kiri riga bo. Jabe itu asal idere. Jabe itu ida kura kiri gumi to mai koja ure. Mwechini wa uri hara kia mari wa uwe to solo. Mwechini wa uwe to solo jabe ngare kama udu makeni mera kirele ya gomazi goku. Udu kona mwechini wa solo wali hara kia mari ga MP mutajua mari wale ya gomazi goku. Na kenya na ibasa no tije mwasimurugu. Thank you Mwamuthungu, asante sana. Thank you. Mwaka ucio ni waigua andu marateta economy ya bururi. Jeff, mwaka ucio wa 2025 githomo gitu ni giathuka muno kia university githomo gia mbeca cia capitation kiarehe githina ona giki gia CBE ni giatutukania muno ona ma lecturers ni merigite kugoma uguo gutinathie wega. Hello. Yes. Kwana te munene. Niko kama nao. Andiri nao. Yes sir. Nitaka kidogo kwa maana mwenza da kwa hapo na kukaunti. Yes sir. Ile ndaigo nori akiria kega muno. Na kiria gya fata uhoro wije mwaka ucio rathi guthira. Maundu maria tukoretwo tukiona na tukoretwo tukigwa ni hakwa no njugia tiri na njira nguhi Jeff. Yes. Nituronire uteti mwingi muno makiria. No undu ndenda kuga na njira nguhi mundu wetwo Jeff Lee. Ide ya 2027 ri. Utira focus na ithurano iria cirari ho by election ni toni tro ni kurathire ungumania mwingi muno na uhoro wa njira ya mahaki. Uguo ni tukarora murutire wa mundu wa wira. Ndio. Ngienda kuga atiriri Jeff na njira nguhi ngirikia. Uhoro wigie githurano gia 2027 kana riki mweshimua Ruto ni agathurwo ri. Manake oto ni ati nitukoretwo tukigua ati ona kiama kia ODM ni kiwa kirenda deputy president arege makauga marenda kina no ni atiriri Jeff ila ni mashagure deputy president kuma Mount Kenya manake oto ni ati andu a gicigo giki gitu ni manyanire na thirikari iria twinayo. Okay. Uguo no irajuga atiriri Jeff hau ni tukarora muno mugitinya ni amuthuri murato gwitwo Mugwa Bidani ri. Yes. Na maina wa maguru na thĩ ya ngoma na njokie ngatho nyingĩ cia mwanya Jeff tondu mukoretwo muri andu ambere guturehera mohoro maria matari macambicure. Yes sir. Ino ni tumwendete ni tumuhoyagira na ithuothe tukamwendera Merry Christmas ni tumwendete muno ndeto ni kia yeye ona ithuĩ tugakwendithĩria Merry Christmas. Asante. Na ugeithane na ikuru muno. Nĩngũgeithania mũno mũndũ witũ. Thank you very much. Asante sana. Riu ni thaa thita na ndagika 36 twi haha tugithi na mbere tukirikagiriria mawoni maku ni mabata. Hello. Ire Wachiko. Wanjohi of Kiogoine. Kama Kiogoine tatonyere bio Jeff. Kurathi atia? Na ide Wachiko cio ngemwana ucio ni njui ni aguthoma mohoro muya wa maina. Ithe wa Wanjiku ni arakuigua mwena uria ungi. Wala tuthamaire wega mwaka ucio wothe ri. Very good.
Nĩhotanĩire biũ mohoro mũhĩa ndabacagia athomaga nginya magathĩti wega biũ. Nĩguo. Na kĩroko ngamaigua wega mena mwarimũ mũtwe. Rĩu njabukuri ile waciko njuge atĩrĩrĩ. Mwaka wa 2025 wona tũroria ko nĩ ũthirĩte. Tondũ maoma nĩ waritũha. Tondũ rĩu ndĩrona nginya ta Kiambu ũrĩa mandagĩtarĩ maragomire. Tũracoka tũraigua ngathi anga ciana anga nĩ ciakua nyingĩ mũno. Na tũraigua nginya andũ mateceka mwena ũcio. Rĩu tũgakiuga atĩrĩ Njabukuria. Maũndũ magũtũra mecokagĩra na rĩu nginya ira nĩ ndĩraiguire andũ aya akuko nĩ makũwagoma. Mathĩna magũbatara maninwo mũno tondũ rĩu nĩtũrona nginya mĩtino ya barabara nĩ ĩrahapeni mũno rĩ. Yes. Tũngĩcoka tũigua atĩ kũrĩ ndagĩtarĩ iragoma nĩwona rĩu nĩtũgwĩkora twĩ hatĩka-inĩ. Yes. Na andũ athĩ amwe makĩũragwo nginya na mĩcinga tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nginya andũ acio andũ ao moragirwo nginya kĩoto kĩao gĩtirĩ kĩoneka. Rĩu nĩtũkwenda bũrũri ũyũ ũkoragwo na thayũ. Tondũ rĩu mũno andũ othe rĩu na nĩo tũrona nĩo magatongoria rũciũ. Rĩu nĩtũrarigwo rũciaro rwa rũciũ nĩ rũrĩkũ. Yes. Koguo maũndũ macio nĩ maritũ na uchumi ũkaritũha tondũ nginya tũraigua matirenda gũthiĩ thigũkũ. Nĩ ũrĩa maũndũ maritũhire kũritũha. Koguo thirikari nĩtũrore maũndũ macio. Maũndũ ma Singapore no korwo nĩ mabe mariganĩre rĩ. Bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wambe ũcũthĩrĩrie ũguo mwenyewe nĩgetha okorwo nĩ ta indo ũrĩa iragĩa goro ũguo rĩ. Yambere iraganwo nacio no nĩtũragũthiĩ Singapore na korwo nĩ yambe ĩrigane ona kana yũke 2030. Koguo no tũrie president maũndũ macio nĩ mambe mahorohio kahora matige gũcokagĩrwo mũthenya o mũthenya tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩcugurĩkwo na bũrũri. Very good. Niĩ naguo nguga na ndakĩigua nginya thĩ wa ngoma hau mũndũ wa gwitũ ũngĩkĩnyamĩra HSC OGW Dr. Pasi nĩ mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Ngaithia mũno na mũndũ gwĩtwo Njaibure Ngarĩ Mathuarĩ harĩa Gaithuri na Ngũnjiri wa Generation Furniture tũikare o haha na mbeca tondũ ũkĩrĩ ona cio rĩ. Yes. Ũgũthiĩ harĩa *236*2# tũgacengamũkia kirisi rĩ. Yes. Tũtanga gũkũ no kuo tũkuo na thigũkũ nĩ wakigũgũ-inĩ tũrĩ na ũroiga wa Kikũ. Thank you very much. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjohi of Kĩgogo-inĩ. Thimũ igĩrĩ cia mũico ithatũ. Let me do three. Three is okay. Hello. Hi Jeff. Good afternoon. Fine sana Jeff. Yes sir, talk to me. Hii ni Karaja wa Kĩrĩti. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Hii no ndĩramũthikĩrĩria. Ũndũ rĩnduĩre tũkĩendete no ĩno ya Inoro. Nĩtũtwarithagia wega mũno. Rĩu naguo mwaka ũyũ ũrorete gũthira rĩ. Niĩ kĩrĩa ndĩrona tũkĩũranwo nakĩo nĩ mbeca. Okorwo nĩ kũrĩma nĩtũrakĩrĩma wega mũno. Rĩu niĩ ngoragwo gũkũ mwena ũyũ wa Kĩogwa Kĩongo. Gwa Kĩongo nĩ nĩmaga minji ngarĩma karati. Yes. Ngarĩma mboga. Na mbura ĩgagĩkorwo nĩ nyingĩ wega kũigana. No cigakũra hĩndĩ ya tondũ tũkĩgĩragĩrwo gũkũ mĩgũnda-inĩ. Agũri arĩa matũgĩragĩra ũkaigua nao no marauga thoko ti njega. Rĩu no igua nake arenda ũkamwenderia indo ciaku o raithi. Rĩu nginya ũkarigagwo andũ aya kana nĩo maragĩũka gũtenia mĩgũnda-inĩ kana no thoko ĩtarĩ njega. Yes. No rĩu wageria gũgĩtuĩria maũndũ maingĩ ũkona nĩ ũkwamba gwĩtĩkania nao. Mũndũ nĩo marathiĩ na kũu mbere. Ona rĩu mbeca tũgakorwo tũranĩtwo nacio na njĩra nene na nĩ tũrĩmĩte wega. Yes. Rĩu twagĩciria mwaka ũyũ ũngĩ rĩ. Nĩ ũgũcenjia. Yes. Na nĩ twĩrĩgĩrĩire ũcenjie na maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩguo Jeff. Thank you mũno. Ũtinde wega na ũgĩe na thigũkũ njega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Thank you brother. Asante sana. Tumo thimũ igĩrĩ nĩgetha tũke tũkĩrĩkĩrĩria tũigue rwĩmbo rwĩtagwo ũrĩa mũndũ wĩtagwo Sam Kĩnuthia na hello. Yei. Nĩ kwega mũno. Ũgũra kuga atĩrĩ. Thirikari nĩ ĩratũikarĩria mũno mbia cia mbere na mawatho.
Yes. Uwo makarekageria besha tene. Okay, thank you very much. Niguo. Asante sana. Thirikari nayo rekereria besha tene. Ntorogire county iria ungiruta wira nacio ungiona thina. 0722200720 thimo ya mwisho. Hello. Yes, horia redio yaku tafadhali tuingithanie. Horia redio yaku please. Lazima redio tafadhali. Yes sir. Jera munene. Yes sir. Yes. Mwaka no wikaire wega. Mwaka wikaire muno Niko uru muno. Muno. Wathukira pande gani? Shohiwa itha fethi ni arakuigua mwena uria ungi. Ni arakuigua ni akinyire tene. Uhuru ni ngumugeithia haria ngumuonera. Nie bilioni ikumi ngukiruta ku muthuri ona ningi ndiri cia kwihaka maguta gumuhenagia njoke ngie na kura 25 muthuri jambe gucamba muthuri nie ri eke ngari metwi nawe munene kana tu suggest mundu witagwo riri murato waku witagwo Shohiwa itha fethi. Shohiwa itha fethi angiruga matondu ni maundu ma mathako muno ri. No bururi no utonge muno. Thie ndikwenda. Niona KMC ndirenda. Ungikana ta ndirora njira ukandirikania. Ungikana ta ndirarugama. Ukandirikania unjire gutirathie wega. Okay. Asante sana na ukigena thigũkũ njega my brother. Asante sana. Thank you muno. Asante sana. Thank you very very much. Aya. Ari muthuri ungimurata wakwa aya reke nguthomere ndũmĩrĩri yoka ya kuma kũrĩ Mwarimu Jago ni Kagira Kadra. Niwe akoragwo ari mwandiki mukaru wa mashabiki othe arenda kwendithĩria mashabiki mothe mainoro uria munini nginya uria munene, kuma patron wa mapatron guthie chairman wa machairman guthie ona kena utongoria wothe wa Inoro FM mashabiki na kauga hau ni hega na mukinyirero hau ni gya kuguru ku. Thank you muno Mwarimu Jago ni kuma Kagira Kadra. Nturigite guthi retirement yake kuria kwao na tukimushokeria ngatho ni tondu wa gukorwo akiri muthuri mwega. Dan Wadu Christmas no jegeno iko sawa ucio ni Dan Wadu geithika shamata ni kwagire farafara geithaniria ku Lanet tuhoreire o wega waiting for guest wa up country wafike na shopping to pay farm produce worth triple of their shopping na ritarire kuratu ikamutigathi mutware indo cia 5,000 mugacoka mwinuke na ngiri cia indo cia 5,500. Okay, ni thaa thita na ndagika 46 ni session yaku nawe no tuwe game basi nigetha turikie 0722200720 one more thimwe mwetu atumia kai mathire ko hari mutumia witagwo wa Joy kuma kuria Kagio athire ko Shiro wa ciana wathire ko wa Maiko wa kuria Satellite wathire ko Ruse wa ciana wewe iko wapi? Hello. Hello. Yes. Etawo yune. Nigo kayune. Uma gofunya market. Kurathi atia? Hagara. Uko ni kwega? Ni de sentisena. Na ni de Inoro. Imala Inoro ine. Niguo.
Na ndimwendete inyuothe. Asante, na tukwendete muno. Tondu ngumenya nä ndä ino oiru na inoro tondå ingäkorwo handå harario nini ceceni ĩngĩ nĩ njigua ndakarĩte mũno tondũ wa kwenda inoro. Ona ithuĩ nĩ tũkwendete mũno, nĩ thengio mũno. Ta rĩu ũguo mũkwĩhenjera kũ radio rĩ. Mũno gũbandĩka program ya inoro andũ acio mabangĩte maikare oro ũguo. Matigacenjio. Matigacenjio maikare oro ũguo nginya kamwonde wa karĩndĩ gĩkũnyore akarwĩmbo the ona wĩra nyokinyi wothe mũikare ũguo. Tũtigacenjio. Na ndimwendete muno na kũndiaia. Wauga ũkoragwo Nyayo market handĩ ũka mũthenya ũmwe? Nĩ ndũngĩhanya ngara Nyayo market. Ate nĩ rora Nyayo market ha? Haha ngara. Ehe Equity. Ũngĩũka ũria redia ino ĩkahoraga rĩrĩ ũgũkorwo ha Yuni wa Joyce. Wĩtagwo wa Yuni Yuni wa Joyce. Yuni wa Joyce. Yuni wa Joyce. Nĩ njũkaga kuona rĩrĩ. Harĩ mũndũ ũthondekagĩra ngari wĩtagwo Kuria wa Park Sound. Akĩenda. Nĩ harĩ akĩrĩ ho ndehaga tũkari twakona hau. Gũkũ niĩ ndikĩrĩ ndigitambũrĩkanĩte na ndĩ mũndũ wa ino na rĩrĩa kwendetha magana ndithiaga mũtambo. We mũthenya ũmwe harĩa ngũka rĩ. Ũnjĩre njũke ngũgũrĩre karanji na hau. Ni tondũ nĩ ndimwendete mũno tondũ niĩ ndambĩrĩria kuma rũcinĩ mwĩna nyoka bitũkaga gũkũ ngĩũka wĩra ngahingũrĩra Inabena ndihoyagia ngeinuka. Very good. Rĩu nawe nĩ ũkuona mũndũ wĩkĩo no nginya ngwethe. Nĩ ndanjetha. Nĩ mwendete mũno inyuothe. Nginya inyuothe gũti mũndũ inyuothe. Thank you very much. No gĩa na thigũkũ njega my dear. Nĩ ndakena. Nĩ ũgũthiĩ gĩcagi kana ũgũikara gũkũ? Rĩu niĩ rĩ. Nĩ ngũkinya gĩcagi. Gĩcagi nĩ nakũ? Nĩ Nyĩrĩ kana nĩ nakũ? Cagitũ nĩ Mũrang'a kaunti. Wĩ wa kaunti ya Mũrang'a? Itũra rĩgwĩtwo Nyakihai kwa Ndĩnyoro. Harĩa kũrĩa ũgwĩtwo mwena wa Kĩharũ. Wathiĩ ũgeithanie mũno ũgeithia andũ anyu othe. Nĩ ngũmageithia mũno. No Merry Christmas na magĩe na mwaka mwerũ wĩna irathimo cia Ngai. Ona niĩ ndamwendithĩria Christmas njega. Asante. Na mwaka mwerũ na umithio. Thank you my dear. Asante sana. Thank you mũno. Ndakĩra mũndũ ũrĩ wa kũnjĩra na ũgũrũ gwacere kaĩ ũtanda kũrĩ na atumia. Na nĩkĩo ndoria kagũtarĩ na mũtumia ona ũmwe ũraria na nĩkĩo Ngai agũteithia. Ngai nĩ agũteithia. Asante sana. Thank you very much. Ucio nĩ Wayune. Asante sana. Rĩu reke tũmbe tũigue rũrũ wa mũndũ wĩtwo Sam kĩrũthia tũke tũrĩkĩrĩirie na ciringi 10,000 cia haha, ciringi 10,000 mũthikĩre cia haha nĩ ũgũrĩte voucher ndũingĩre kũrĩa gwa star 236*2# star 236*2# wonege kũnegere ciringi 10,000 ũinũke nacio wĩ mũndũ ũikaire wega mũthikĩre ciringi 10,000 cash money oya thimũ yaku ingĩra harĩa star 236*2# ũhote gũkorwo ngĩrĩkia rũboro mũthikĩre njĩke draw kũnegere ciringi 10,000 Kenya shillings ũinũke nacio. Uraga miji kuonere na muthenya wa munandani ndarokaga na ngore samane mathaitha na kuria ciari aku enere niguo manjĩtĩkĩrie we maithori makĩrikĩre ndũraga kwanyua na ndugatere ya Elisa ĩrĩa iria gũtonge kĩgaya mangũ mana mani Ndia thakame ndiye ni watuĩka wakwa tanja kubwa ngendia thakame nĩguo ikiera eri ngoyagĩra mũthenya thaa kenda cia tuko ciaria kuma ringo nĩ thame tĩkĩre ũtuĩke wakwa ndũire ndumaga ngoi njoĩ gũgaciarwo kĩwĩtĩkio wakwa wanyiha ngĩciarĩrwo ndwarĩ wakwa Nĩrĩa baba wanyu ahunjagia no ndiabata irio nĩ muoyo nĩ ndabata irio nĩ mũka rĩrĩa wonaga ngĩgũra ndarame gatarũ karĩ
Iga kigo menyithia twirugendo ini rwa muoyo mirambo nene ndanaruta wa kwirakanirira ndiengarirwo na kuna ni watangatho iki ni mwendo Merakandia kuyo ikinota kwinogia ndikiokago kwirorero gikirwo gicui-ini ungi gitinya wa muica taria samusania kirengerengera gikaina nitugacirira mbere gutire motino ta kikeria kurua ongekigia kurua ona no gigutemange enda banga Ngai uria wigire Ngai ni wendo tondu nawe uyu ritu waruo ruria tari inya gikoiga ng'atĩndo ikwa tari mbori bas eketaba tunana ciringi 10,000 haha mundu kugurite vocha kuria gwa star 236 star 2 hash tumunegere alo kwero ate munene kwega biu Jeff eni thigũkũ ikaire atia kwanyu nĩ kwega endelee gũkũ to kũgeragia eni ithuĩ tũrĩ haha no gũsukumana ndĩguo gĩthukuma no tũrasukuma nĩgetha tuonane atia karĩte ya ũguo ngari-inĩ ũngĩgũthikangagĩrĩria eni rĩu nĩ ndona nĩ ũkũrĩtio kĩũria kũrĩa gwa Changamkia na nĩ ũcokirie kĩũria na wagĩa na rĩu nĩ ndĩrenda kũnengera ciringi 10,000 ũikare nacio marĩtwa nĩ Joseph Kamau Kimari Joseph Kamau Kimari wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya na ici ndĩ gũkũ ũguo Dandora no nĩkuo njũkire gĩbarũa no ngĩikaga Kayole wĩkaga atĩa rĩu ndĩ ndereba wĩ driver very good nĩ ũgũthiĩ thigũkũ kana ũgũkorwo ũrĩ o matũũra thigũkũ ndĩraĩ kahinga ũmũthĩ nĩgetha ũgatirania ũmũthĩ alright thank you very much gitinde ũrathiĩ gĩcagi mwena ũrĩkũ mũnene ona niĩ ndĩrenda gũcokia ngatho ya gwitũ nĩ kũrĩa Ndaragwa wĩ wa Ndaragwa very good wagĩcoka ũgĩthiĩ wega asante na ũgĩtinde wega asante thank you brother asante sana nake Generali Shohi wa Idhafedhi ako ndani ya nyumba namna gani mimi niko sawa ndina ciuria ciganona ndenda ucokie mara moja kimwe DR Congo versus Benin DRC Congo Senegal Botswana Senegal Nigeria Tanzania Eru no wambĩrĩria kuoneka mũrũgamo waku rĩu nĩ ũrĩkũ no atiriri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtiga mandugu zetu hauna ujumuia Super Eagles Nigeria Super Eagles megwĩtiria na Tanzania wĩrauga akora wĩrauga atia okay nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ujamaa ujumuia ndikora ni ujamaa Tanzania ndeona hii mahota gũgĩka wega arĩ kana thiĩ draw Nigeria Nigeria he kaũndũ yateire bado timu ĩyo ĩrĩ o sawa he kanda ĩho hwaĩ-inĩ njũĩ nĩ ũreroragĩra mĩbira ĩyo ndikana ya Zimbabwe ĩrathire kũrũga kĩrĩa ucio nĩ gũthiĩ arathiaga ũrũgamĩte na timu ĩrĩkũ ndĩrenda mabe marĩkanie no ndakwĩrĩte timu ciakwa nĩ ndakwĩrĩte nĩ irĩkũ Egypt is doing very well no ndiramĩ support no Senegal ndĩnayo piu igana kwa igana Morocco is a good team Morocco is na thimatire home memucie rĩu guo nĩ tutere nĩ ngatangatha mũsimamo wakwa wega twakuhakwĩrĩria tuone wacha tuone nawe ũtindatindĩke na andũ asante na ithuĩ ũkĩambũria ũgakĩhurũka no ndĩreka ũguo na mũhiana atũrehera mohoro kaĩ na nĩ ndĩkũkĩhana ta mũndũ ũrĩa ũkũgega gũkũ